Tutirihe na mathako thutha wa mbitika cia Naivasha Champions League ikereka ria gatatu gutirihwo anyitite maugite ati monete ikirehe kiguni hari gukuria na gukuria muthako wa mubira wa maguru gicigo-ini kia Naivasha toria Captain Festus Lango aratariria. Mbĩtĩka ici cianjirie mwaka wa 2023 na ikigucĩrĩria timu 80 cia arume, no ikereka rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ikigucĩrĩria timu makĩria ma 110 thutha wa airĩtu gũkuruhanio. Na tukianza first edition tulikuwa na uoga kidogo kama wasichana wanaweza join, hatukukuwa na team mob, playing yao ya football ilikuwa chini, but the more tuliendelea kufika second edition and third edition, at least sasa tunaona wamecheza vizuri. Wasichana walikuwa wamebaguliwa, but wakili alikuja kaingia katikati. At least sasa tumejitolea. At least tunaona kuna wasichana wanaenda Harambee Starlet under 20. Me, I was one of them, Harambee Starlet former. So at least nashukuru tu wakili. Anyitite mina aria marugamirĩire mbĩtĩka ici wodi-inĩ 8 cia Naivasha maugĩte nĩ ikoretwo ikirehe kiguni kuri mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Majority of the youth ni makoretwo maigĩtwo busy all through the weekends, koguo urakora gina issues cia discipline gina kuma from the community, gina community leaders ni maratũtarĩria na magatwĩra atĩ ona issues cia discipline waganu kũrĩa wa imwana nĩ ũthiĩte thĩ. Tuna athaki aingĩ mũno marathakĩra timu iria cirathakĩra kũrĩa KPL Division 1, Division 2 nĩ tondũ wa Naivasha Champions League makoneka magĩthaka wega. Tũgakena mũno nĩ tondũ wa wakili Njoroge nĩ atũmĩte Naivasha heke gĩtĩo in terms of mũbira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wakili Njoroge nĩ atũkenetie na nĩ mũrata wakwa hakuhĩ, na nikio niona ta mundu muthure njuka mu support rĩrĩa na tournament ĩno tondũ nĩ rehaga andũ othe a Naivasha ta Kenya ĩmwe. Koguo nĩ kuonania atĩ muthako nĩ muthako urarehe andũ hamwe muno na ũgakeep youth busy. Kũringana na mũcitabania, mbĩtĩka ici nĩ ciũkĩrĩtie mũbira wa magũrũ gũkũ Naivasha, ũndũ ũrĩa wongereire mũigana wa timu iria iranyita itemi ligi-inĩ cia ikĩro itiganĩte cia kĩama kĩa FKF. Especially kitu imekuwa ni growth ya football Naivasha imekuwa sana kikompea na hapo mwanzo. Juu si dream yetu ilikuwa siku moja tu penye tulikuwa kama wakati wa Oserian na vitu kama zile. Tuna timu cia thĩinĩ wa Division 2, tuna timu ya airĩtu ĩrĩa thĩinĩ wa National Super League. Kuona nyende kuga atĩ tournament ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno thĩinĩ wa gũkĩria talanta ya mũbira wa magũrũ. Njoroge augĩte itanya inene nĩ gũcokia mũbira wa magũrũ ikĩro-inĩ iria warĩ mĩaka-inĩ ya nahau kabere rĩrĩa Naivasha yarĩ na makĩria ma timu 3 ligi-inĩ nene ya KPL. Koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire thikũ kana mĩthenya gũka nĩ tũgũkorwo timu ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo rĩngĩ ĩkũingĩra thĩinĩ wa Kenya Premier League kana National Super League ona Div 1 at least nĩgetha tondũ the spirit is there. No tũkena tondũ wa Inoro gũkorwo Inoro nĩ ratũnyitĩrĩra thĩinĩ wa Naivasha Champions League, tũkamwĩra happy birthday Inoro. Kũringana na mũthagania wa mbĩtĩka ici augĩte itanya rĩake inene rĩkoretwo arĩ gũtigĩrĩra nĩ akũria taranda ya mũbira wa magũrũ kũrĩ imwana na airĩtu, oro ndũmwe na gũtigĩrĩra itũra rĩrĩ rĩa Naivasha nĩ rĩaikara rĩrĩ hamwe, na arauga mwena wa gũkũria iheo kĩroto gĩkĩ gĩake gĩkirie gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Olkaria, Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.